Principle nĩ atĩ ũngĩhota ndũkahikie mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ na ndũkahikĩre mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ. However, angĩkorwo wĩna mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ nĩ mũhikanirie na mwĩna ciana, mũndũ ũcio nĩ ekwenda arutĩrwo magongona. Kinya rĩa mbere, agũthiĩ agũrwo ũrĩa magũranaga kwao, to ti gũtaha wagĩtaha mũirĩtu wene. Ũgĩthiĩ ũnengere aciari arĩa mũngũ, ũcoke ũrehe mũirĩtu ũcio gĩkũyũ. Warehe mũirĩtu ũcio gũkũ gwitũ gĩkũyũ, oke aciarwo na mbũri nĩ nyũmba ĩngĩ. Ngacoka gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama ngathimĩrwo irĩ na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo. Thayũ, thayũ, thayũ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa. Nĩ tũroigire nĩ tũrĩikaraga tũkĩaranangagĩria na ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria kaũndũ kegiĩ mũgĩkũyũ kũhikia ndũrĩrĩ kana na gĩthũngũ kĩrĩa twĩtaga intermarriage. Mũgĩkũyũ angĩhikia mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ gwathiaga atĩa? Nũti ya maithe maitũ na gĩkũyũ gitũ, ũndũire witũ na kĩrĩra, tondũ tugaga kĩrĩra nĩ kĩrĩra, nĩ kĩragĩra na nĩ kĩrĩagĩra, kĩaugaga atĩa ũhoro wa mũndũ kũhikia mũndũ ũtarĩ wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ? Nyambe ndarĩrie hanini, twĩtanaga andũ a rũrĩrĩ rũmwe, tũrĩ a rũrĩrĩ, tũrĩ a kuma ũrĩrĩ ũmwe na rũrĩra rũmwe. Rũrĩrĩ, tũrĩ andũ a rũrĩrĩ. Gũtirĩ mũgĩkũyũ ũtarĩ thĩinĩ wa kenda mũiyũru. Mĩhĩrĩga ĩno tugaga ikũmi kana kenda mũiyũru, gũtirĩ mũgĩkũyũ wĩ nja wa rũirigo rũu, ona ũrĩa wĩ Amerika kana ũrĩa wĩ kũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhĩrĩga wake. Ũguo ithuĩ tũrĩ andũ a rũrĩrĩ, tũrĩ andũ amwe. Nao arĩa matarĩ agĩkũyũ rĩ, tũmetaga ndũrĩrĩ, tondũ tũtirĩ a rũrĩra rũmwe. No makĩrĩ andũ a ũrĩrĩ, no nĩ ũrĩrĩ ũngĩ, tũgakiuga mũndũ ũcio nĩ mũndũrĩrĩ, mũndũ ũcio ti mũgĩkũyũ. Na tũngĩcoka thutha, nĩ tũkuona ũhoro wa intermarriages cia Agĩkũyũ ti hĩndĩ ciambia, na tũtingĩikara haha tũhenanie tuge atĩ Mũgĩkũyũ atũrĩte ũguo ekano. Aca, rĩrĩa Gĩkũyũ gĩokire gũkũ mabuku nĩ mandĩke nĩ a Professor Mũriũki na arĩa angĩ, makaiga Gĩkũyũ nĩ gĩakorire andũ metagwo ndũrũbũ na maitho a ciana. Andũ marĩ kuo tene na maitho a ciana no metagwo gumba. Na Gĩkũyũ nĩ kĩa intermarire nao, ona no kũrĩ mũndũ ũngĩgũtarĩria akwĩre guka wao arĩ ndũrũbũ, ũngĩ agũtarĩrie akwĩre guka wao arĩ mũmaitha kana mathai, ũngĩ agagũtarĩria agakwĩra guka wao nĩ egũcoka handũ akwĩre arĩ mũikamba. Ũguo tũtingĩkira ũguo tuge atĩ mũgĩkũyũ wa ũmũthĩ nĩ mũgĩkũyũ kano. Nĩ gũkoretwo gũkĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo intermarriages thĩinĩ wa Gĩkũyũ. No intermarriages icio ciĩkagwo atĩa? Nĩgetha mũndũ auge ndĩna mũhiki mũikamba kana ndĩna mũhiki mũnjaruo kana ndĩna mũhiki mũmbaruya, ndĩrenda kũmũhikia na nĩ ndĩmwendete, ngwĩka atĩa? Ũma nĩ atĩ nũti ya Gĩkũyũ kana ũrĩa tũkorete maithe maitũ magĩka na ũrĩa mekaga nĩ atĩ Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ na mũgiro wa kũhikĩra mũndũ wa ndũrĩrĩ. Na ona maũndũ maya nĩ mathomaga Bible-inĩ, ũkaigua Isiraeli nĩ merĩtwo matikanagũrane na ndũrĩrĩ. Nĩ rũrĩrĩ ruothe, nĩ rũrĩrĩ rũirigo rwaruo nĩ ũndũ wa kĩrĩra na ũndũire wao ũrĩa ũtendagwo ũteanĩrio kana ũcambicũrwo nĩ andũ kũhika na kũhikania nja ya rũrĩrĩ. Tondũ ta rĩu ũngĩkĩhikia mũmbaruya oke na ũmbaruya wa kwao rĩ, gĩkũyũ nĩ gĩathira. Tondũ ũrĩa mekaga irua tiguo twĩkaga irua, ũrĩa magũranaga tiguo tũgũranaga. Ũguo ũngĩhika kana ũhikio nĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ nĩ hekũgĩa na conflict ya mĩkĩre ya maũndũ. Na tondũ gĩkũyũ nĩ onete ũguo rĩ, uge wa gĩkũyũ warĩ ũrĩkũ? Uge wa gĩkũyũ warĩ ũrĩkũ? Kĩrĩra kĩa mũgĩkũyũ kĩarĩ kĩrĩkũ? Njamba citũ cia ita nĩ ciathiaga kũrĩa ũkabi igataha, tondũ ũkabi na rĩrĩa mweri wainama na gĩkũyũ nao ũkabi nĩ mokaga magatũtaha. Rĩrĩa mũgĩkũyũ athiĩ kũrĩa ataha atahaga mahiũ, agataha nginya airĩtu, atumia. Airĩtu acio matahwo nĩ ũkabi-rĩ, tondũ nĩ moka gĩkũyũ-inĩ rĩ, mekagwo atĩa nĩgetha matuĩke na gĩthũngũ ũrĩa tugaga integrated in the society? Na nĩ ũiguaga mũndũ agĩtwo nyokabi, ũkaigua ũngĩetwo wa maitha, aumĩte kũrĩa kwa maitha, maitha maitũ marĩa manene marĩ ikamba na ũkabi. Ũguo mũndũ wĩtagwo wa maitha kana nyokabi, kĩhumo kĩao nĩ kĩratarĩrio nĩ marĩtwa mau tondũ nĩ marĩtwa ma gũcenjio. Ngauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa mũgĩkũyũ rĩ, na ũndũire wa mũgĩkũyũ rĩ, mũndũ ũcio ũrenda kũhikia mũndũ ũtarĩ wa rũrĩrĩ rĩ, hegũthiĩ atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ no nginya mũndũ ũcio angĩarutĩirwo magongona ma kũharũkio thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa mũgĩkũyũ. Mũndũ ũcio no nginya angĩarutĩirwo magongona ma kũheo mũhĩrĩga na aheo aciari agĩkũyũ, na no nginya angĩekĩirwo ningĩ magongona macio mau marekwo nĩgetha atuithanio kana atigithũkanio na kũrĩa aumire kana kũrĩa aciarirwo, nĩgetha aciarwo gĩkũyũ-inĩ, tondũ tũtikwenda oke na maũndũ marĩa ma kwao. Nĩkĩ? Tondũ kĩrĩra nĩ kĩrĩ runye. Mũndũ ũcio ũrĩa mekaga tiguo twĩkaga. Na rĩu angĩũka gĩkũyũ-inĩ ahota gũka na arehe maũndũ marĩa mekaga na kũu, amarehe gĩkũyũ-inĩ, na ũguo nĩ egũkorwo acambicũrĩte mũgĩkũyũ, na thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya mũgĩkũyũ nĩ ekwaga. Tondũ ona rwario rwa gĩkũyũ, kwaria gĩkũyũ nĩ coded language, kana nĩ kaũndũ gatũteithagia kũhota gũ communicate na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ mũĩ atĩ gĩkũyũ gitũ nĩ kĩrĩ ũgĩ mũingĩ mũno ũrĩa maithe maitũ matangĩenda ũre. Ũguo nĩ kwarĩ mũgiro mũndũ eragwo ndũkahikie mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ. However, ũguo the principle nĩ atĩ ũngĩhota ndũkahikie mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ na ndũkahikĩre mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ. However, angĩkorwo wĩna mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ nĩ mũhikanirie na mwĩna ciana, mũndũ ũcio nĩ ekwenda arutĩrwo magongona. Kinya rĩa mbere, agũthiĩ agũrwo ũrĩa magũranaga kwao, to ti gũtaha wagĩtaha mũirĩtu wene, ũgĩthiĩ ũnengere aciari arĩa mũngũ, ũcoke ũrehe mũirĩtu ũcio gĩkũyũ. Warehe mũirĩtu ũcio gũkũ gwitũ gĩkũyũ, oke aciarwo na mbũri nĩ nyũmba ĩngĩ, nyũmba ĩngĩ ĩmũciare na ngoima, nĩgetha aheo mũhĩrĩga na acenjerio rĩtwa. Andũ acio ũiguaga magĩtwo nyokabi ti atĩ matiarĩ na marĩtwa mao ma gĩkabi, marĩ ho no nĩ matahirwo, nĩ mokire gĩkũyũ-inĩ, nĩ moka mũciĩ kwa mũndũ, nĩ gwakĩrĩ mĩgiro ĩrĩa yarĩ ho tondũ ũngĩagĩtahire mũndũ na ũke ũmũhikie. Wataha mũndũ atuĩkaga wa nyũmba yanyu ũguo ndũngĩmũgũra. Nĩ harĩ mũgiro ũcio. No rĩu mũndũ ũcio na rĩtwa rĩa kĩmathai kana na rĩtwa rĩa gĩikamba nĩ egũgĩũka na rĩtwa rĩu gĩkũyũ? Ndegũka. Agagĩtwo mũndũ ũyũ twamũrutire kũrĩa gwa kabi agĩtwo nyokabi. Agĩtwo nyokabi ĩyo rĩ, nĩ igongona. Tũtihotaga gũtarĩria magongona mũno no mekuo. Ũguo mũirĩtu ũcio we wĩ nake ũtarĩ mũgĩkũyũ nĩ wambe ũthiĩ ũrĩkie kwao ũrĩa mekaga. Ũcoke ũmũrehe gĩkũyũ-inĩ. Wamũrehe gĩkũyũ, mũndũ ũcio nĩ oima kwao na maũndũ ma kwao nĩ arĩkia. In fact gĩkũyũ kiugaga mũndũ ũcio nĩ ta ateo na kĩano. Nĩ tondũ mũgĩkũyũ kana ngomi cia mũgĩkũyũ iciaragwo nĩ mũndũ mũgĩkũyũ. Ũyũ twagarũrĩra rĩtwa twamũciara na mbũri aheo mũhĩrĩga na agĩa aciari agĩkũyũ nĩ ahana ta atuĩka mũgĩkũyũ. Ũguo mahinda marĩa ũkorwo akĩgĩa ciana na mũkĩgĩa ciana nake ndangĩcoka gũtua kũrĩa kwao. Hau nĩho hau nĩho mũgiro ũkoragwo ũrĩ. Nĩnjũĩ andũ mena ciũria, angĩ nĩ megũkararia, angĩ nĩ mekuga anga nĩ wahĩtia, no ndĩrenda kuga ũngĩhikia mũkabira, mũkabira ũcio egũtũra aciaraga agĩkũyũ tondũ nĩ aciarirwo agĩtuĩka mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ndarĩ na ũhoro wa gũtukania ndũrĩrĩ na gĩkũyũ tondũ gĩkũyũ gĩtitukanagio. The spiritual aspect ya gĩkũyũ kana ngomi cia gĩkũyũ iticiaragwo kũndũ kũngĩ. Nĩkĩo gĩkũyũ kĩaugaga mũirĩtu mũkarenjini kana mũirĩtu mũ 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 aya a coast tuge ta mũngiriama ndangĩciara rĩtwa ete mwana ũcio wa njirũ tondũ Ũyũ e rũirigo-inĩ rũngĩ, maũndũ mao ma ũndũire wao nĩ mangĩ, nĩ ndũrĩrĩ, ndarĩ araharũka mũtaratara-inĩ wa Agĩkũyũ. Ũguo rĩ, ongorwo nĩ irua rĩ, irua rĩrĩ rĩgathiĩ atĩa? Angĩkorwo kwao maruithagia ciana ciakinyia mĩaka ĩrĩ rĩ, na Gĩkũyũ tũruithagia ihĩĩ ciahĩra rĩ, hagathiĩ atĩa? Mwana ũyũ ekũ? Nĩ Mũgĩkũyũ ĩ, kana nĩ Mũturũkana? Gĩkũyũ gĩtiarĩ ũguo. Na nĩkĩ na, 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 na ngomi cia Gĩkũyũ nĩ njĩtĩi mũno gũciarwo nĩ andũ matarĩ Agĩkũyũ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, we wĩ mũirĩtu Mũgĩkũyũ wetĩkĩra kũhikio nĩ mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ, wahika kũu ndũkanatinde ũgĩciara baba wanyu na mami wanyu. We thiĩ ũciare na kũu na ũikare na kũu. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ũgatukania atĩ thoguo aciarwo nĩ ndũrĩrĩ, hau he mbara. We mũirĩtu wetĩkĩra gũthiĩ, ĩtĩkĩra tu gũthiĩ. Tondũ ũgũthiĩ kũu na ũciarwo na ũikarage ta ũrĩa maikaraga. Na rekei ndĩmwĩre tondũ mũhũthagia maũndũ. Ta rĩu nĩ muonaga andũ angĩ kũngĩkuo marĩraga nyũmba, magakoma na kĩimba hau, magagĩthiũrũrũkĩria, magakĩinĩra. Ya. Rĩu rĩ, mũirĩtu Mũgĩkũyũ tuge agĩkĩhikio nĩ andũ aya haha iria-inĩ rĩ, acoke atuĩke wa gũkoma rĩ, Agĩkũyũ matingĩiga kĩimba nyũmba? Angĩ makomaga nginya na kĩimba kĩu atĩ ũrĩrĩ ũmwe. Cimba igathikwo anga mĩhunguru ĩthondeketwo anga gaka nĩyo itimũ athiĩ anga ageke atĩa akorage. Cimba ikarĩrio atĩ ikahũrwo ũguo ikarĩra maũndũ mamwe matirĩ maiguĩka Gĩkũyũ na matingĩendeka tondũ ithuĩ twĩna ũndũire witũ. Ũguo mũndũ ũrĩa ũgũka na ũndũire ũcio ambe aũtige harĩa mũrango-inĩ agĩcoka kũingĩra thĩinĩ wa rũirigo rwa Gĩkũyũ. Tũrorete irua, irua rĩa Mũgĩkũyũ nĩ mwanya mũno na irua rĩa ndũrĩrĩ. Ũguo tũtingĩkinya handũ tuge atĩ nĩ tũgũcambicũra ũndũire witũ nĩgetha tũhote kũ accommodate mũndũ ũngĩ. Tũtingĩhota. Na nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gwĩka ũguo rĩ, nĩkĩo tũroiga we wĩkĩte kĩndũ gĩgwĩtwo intermarriage. Tiga gũkararia tondũ wanaruona na rũmenya na nĩ tuonete na nĩ tũĩ. Ĩkĩra kĩhiko kĩu na ũndũire ũcio thĩinĩ wa rũirigo rũrĩa rwagĩrĩire. Nĩgetha tũrore Gĩkũyũ gitũ kĩroiga atĩa. Angĩkorwo nĩ wenda kũhikia mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩna indo, tondũ ũkũmũgũra maita merĩ. Oke Gĩkũyũ, ũmũgũre kũrĩa kwao, oke Gĩkũyũ, etherwo aciari mamũrutĩre magongona mau ndauga, acoke aciari aya magĩa rĩu Agĩkũyũ rĩ, makwenderie mũirĩtu ũcio ũrĩa twendagia airĩtu kĩũgĩkũyũ kĩũgĩkũyũ. Ũguo kũrĩha kana ũkorwo wĩna ũgũrani kana rũracio maita merĩ. Eh, na ndikuona he bata ũtangĩgĩkorwo hihi nĩ airĩtu magĩthirĩte Gĩkũyũ, no rĩu ũguo nĩguo gũkĩrĩ tondũ njogu ndĩrĩ yakĩremwo nĩ mũguongo wayo. Tũrakwĩra ũrĩa Gĩkũyũ gitũ gĩkaga. We mũirĩtu Mũgĩkũyũ wahikio nĩ ndũrĩrĩ, ũmenye Gĩkũyũ kiugaga nĩ ta waikio na kĩano, nĩ ta wora tondũ ndũgaciara nyũkwa na ndũgaciara thoguo. Gĩkũyũ gĩtitukanagio. Kwĩna mawĩtĩkio maingĩ na kwĩna ũhoro mũingĩ wa constitution na law anga na kĩ, tũgakiuga atĩ sheria nĩ ĩtĩkĩrĩtie, sheria nĩ ĩtĩkĩrĩtie nĩguo na gũtirĩ ũndũ sheria ĩtetĩkĩrĩtie. Ona sheria nĩ ĩtĩkĩrĩtie divorce na Gĩkũyũ wanarenga kĩande gĩtirĩ divorce. Ũguo tũroiga kĩrĩra nĩ kĩrĩ mĩhaka yakĩo na sheria nĩ ĩrĩ mĩhaka yayo. Sheria nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ gũthiĩ gũcirĩra mũgũnda na Gĩkũyũ gĩtirĩ ũguo, nĩ kĩrĩ mũgiro wa gũcirĩra tĩri mũrũngiĩ. Ũguo haha ti ũhoro wa kuga atĩ ngũrũmĩrĩra ũũ, ndikũrũmĩrĩra ũũ, nĩ ũthikĩrĩrie, ũthondeke maũndũ, ũrũnge ũhoro, ũhonie ciana na wĩhonie. Otherwise, maũndũ mangĩ ma mĩgiro nĩ marehaga maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ, ma ndirũ, no wage kuona ũrĩa ũreciria nĩ ũkuona, no wĩcirie wĩ sawa, no ũma nĩ atĩ nĩ hakinyaga handũ na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũgathikĩrĩria ciugo icio na nĩ ũkaririkana atĩ Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩrĩ nũti ĩrĩa kĩrũmagĩrĩra. Nĩ tũrĩ mũtaratara wa ũgĩkĩre wa maũndũ na nĩkĩo tũkĩte nĩ ũndũ waku we ũgathikĩrĩria ũkamenya atĩ ona mũndũ angĩkorwo nĩ arakwĩra thikĩrĩria ũthikĩrĩrie conscience yaku na ũthikĩrĩrie na ũtuĩrie na ũrore nĩgetha ũhote gũtua matua marĩa magĩrĩire. Otherwise kwĩna thĩna Gĩkũyũ tondũ nĩ tũrathiĩ ũguo tũkauna mĩgiro na mĩgiro ĩno nĩ ĩrĩa very fundamental yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ mũndũ. Nĩ thayũ ngwĩciria nĩ thayũ, angĩkorwo wĩna kĩũria Ingĩra harĩa comment section wandĩke kĩũria, nĩtũgũcokia. Ongorwo wĩna woni, ingĩra o hau ũtũhe mawoni maku nĩgetha tũthiĩ twarĩtie kĩrĩra. Nĩ thayũ na nĩ thayũ o thayũ ũrĩa. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri.